Yes. Rĩrĩa tũraria horo wĩgiĩ kũgitĩra meciria maitũ nĩ njũĩ hena andũ aingĩ makoragwo makĩingĩhĩrwo nĩ meciria tondũ arĩ horo wĩgiĩ job description gũkorwo atĩ ndũra understand wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta no he arĩa angĩ makoragwo tuge nĩ ta overwork ũkaruta wĩra ona makĩria tuge ona nĩ ũra understand your job description no ũgakora nĩ wĩingĩhĩirwo nĩ wĩra ũrĩa ũraruta tuge ona ndũrĩ na time ya gũkorwo ũkĩhurũkia ona meciria maku ĩno nĩ ĩkorwo ĩgĩcũngĩrĩria mũndũ gũkorwo akĩrwara ona meciria make mono todo nĩ tutaga work alcoholic yeah you're already addicted to your work it is also a type of addiction na tijega ni todo riu meciria maku ni mabataire kuhuruka you need to take self care hingo ĩrĩa ũraruta wĩra todo na waruta wĩra onongiruta wĩra na arĩa marutaga wĩra 24 hours plus ni ukona mũndũ ũcio they are not in the right state of their mind todo ni ena fatigue dareka maundu uria kwagirire taru ungikorwo ni gutwarithia ngari ona ni agukos kinya accident koguo rest is very important ni wega kumenya atiriri where are the boundaries na thini wa wira uyu nigere ona waruta wira urute 24 or 72 hours re you will not finish all that work no muhaka korwo hari undu watiga koguo ni wega kumenya atiriri these are the boundaries na haha ni ho gukinya wira wakwa I am working from 8 to 10 and in between the work in between the 8 to 10 ni hari breaks hari na break ya guthie tea time I think many places at least ni maheanaga maita meri tarige thaa 4 na rige thaa 10 na thaa 7 ni lunch time ni wekoragwo a little bit longer koguo take opportunity of the breaks that comes within your work dukauget no mwaka I have to beat the deadline you also need to be empowered nikyo hakorwo na hinyari wacoka wira ni ukuhota ni gukorwo na speed ya kuruta wira koguo ndore makoragwo merina work alcoholically sometimes they are also running away from other things they don't want to solve okay yeah